igongona riukaga riri nona Jabezu ni eka uguo ngai githira ndamwararamiria mihaka niguo akoya ndui agatwarira ndungata ya ngai tie kunjira ati wina murimu rehe milioni 2 nguhoere murimu ucio thire ehi ikatiriri hoerai wahona ngare na ngoka gucokia ngatho we hanoko ni manire ikoragwo ci thimu-ini ciraga mundu ni urarire riu tuma ngiri 30 nigetha utumirwo ngiri 300 bunda ici kamutangitinia ngiri cio 30 thiini wa mbeca icio. We have a lot of con preachers. Ni kanitha ri kuru wathie ukaigwa muhothi niguo wanjagia mbere ya mahunjio. Ni mahunjio mokaga mahunjio no mumanja kugu tugithi kuhotha ri wathi gucokeria ngai ngatho ni undu wa uria waigua ni undu wa kiugo kiu gicunje gia 10 ri kirutagwo ku wathukuma kiria wona ri ndungiruta mbere gicunje gia 10 tondu uyu utarangimenya ukona ki Nenda kugeithia wi mwega murata wakwa nie ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo SYMO. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi platform ini no ngai atuhete na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire na muthenya wa umuthi no wakiona ni ndathamia studio ndamitwara kundu nja tondu ndi na muthuri hete gitio muno Bishop Dr. Pastor maritwa mothe ni make na ni counselor ni MC na ni atutaraga na tugakena muno na ni ndonete andu makimwitia muno andu makanjira SYMO tulete man kush no muthi ndina muthuri uyu kana Bishop ndina ke guku uguo wikare hau ndukehere tondu twina horo muhiu muno twinaguo muthenya wa umuthi na atana kiamba kwaria nguririkania horo wigi broti tirakwenderia kuma kuria mwena wa Kithioko matu Kithioko turamita matu Kithioko phase 7 na ndirakurire Kithioko ndagika nini kuma matu town na Kithioko ndirakurire ni town kega muno ke handu hega gatagati wa town igiri nene Kithioko gatagati wa matu na mwingi na ni kundu gukurite muno mugondo uyu hari uri no mita nini tu kuma Kithioko town na broti citina getio kwa muigana wa 50 by 100 urenderia ciringi 130 including title deed na wakenda kugura na installment plan coka 130 ukagira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ndirakurire broti cidire na nyingi ni tondu rona andu ni mabukite tugatigara utunini ndugetikire gutigwo na thutha etikira tu kubuka broti ici na no wakigwa no few minutes or few meters from Kithioko town na Kithioko kwina mathukuru kwina maundu mothe kundu ku kwina mai kwina thitima ni kundu ngigura na wake no seto immediately ti handu ati uragura uthie weterere ati gukure ni kundu gukurite already urana beno ya thimu 0715999909 0715999909 mwaranirie na kamori kanona ni no uhure na 0724333313 oho nguririkania ati angikorwo ndunjoinite group itu ya team SYMO family na no wende ku join twina WhatsApp group as a family na ni open to anyone mundu renda gutu join mundu ngenda tutwaranage hamwe maundu maitu twikage hamwe na tuga support na gatuka network hau maundu ini maingi no ni SMS na 0724333313 na tukoro twi team imwe na twi family imwe riu reke go introduce muthuri uyu murata wakwa muthuri nyendete wono tuna Bishop Mankush jina kubwa hiyo dadi jina kubwa the man to watch hakunaga maneno ni gwiraga atiriri utokete kuri nie ri mahindi makwa na ndikomaga wega ni mahiaga ni mahiaga ni uhoro nini ndi uhoro wegwa uhoro kiondo litakana uhoro nini ndi uhoro niguo na mahindi makwa ni maikaraga makihiaga niguo hea ni uhoro ucio niguo tondu ndi mundu ndirerumira ani ndirarumo niguo ngaigua ndureke tumahe uhoro very true yes na ningenaga muno riria ngucereire guku tondu ndagucerera nani ndiumaga ugu acha ona he TikTok ndirekire ndiona andu makiuga ati mwalimu waku ni aragufundithia wega ndirakiuria mwalimu uriku rero Mankush moi nuna ni ndutaga maundu maingi muno haha ni moi wi student wakwa na ni ngocaga ngai niguo tondu ngikukiuga atiriri wathio gikura ri wongagirirwo ngi okay
Nona taru ta ithuĩ nĩ tũraikio nja nĩ generation. Tũgai tũikĩtio nja nĩ generation. Nĩguo. Tũngĩaga gũtigĩra andũ ũhoro ũrĩa twĩ naguo rĩ. Tũgakua ta aturia ithitũ. Aturia ithitũ. Tondũ matieranaga. Aturia ithitũ rĩ. Gũtirĩ mũtumia wathiaga kũrĩa ithitũ iraturĩrwo. Okay. Ihĩ nĩcio cianeagwo irio itware. Na cietanaga ikũraya. Okay. Koguo makuire. Koguo na tũtimenyaga tĩri rĩu ũngĩthondeka cuma atĩa. Magĩthi na ũũgĩ ũcio. Okay. Niĩ ndigera gũgakua ta mũturi wa ithitũ. Nĩ ũru. Nĩ ũru mũno. Niĩ ngatiga ũndũ. Nĩguo. Ngatiga ũndũ. Ũrarĩo. Na ũrarĩrwo nĩ andũ. Nĩguo. Nona. Tondũ rĩu ndakua naguo geke atĩa. Ũrere tũman kush tũingĩ. Nĩrere tũman na nĩ nderete. Niĩ ndĩ mũreri. Nĩguo. Nĩ nderete na wĩ mũira. Ndĩ mũira. Ĩni. Wĩ mũira nĩ nderete. Mũno. Na ndiũragaga. Ndũragaga. Acha ndiũragaga. Ndũĩ nĩ kũrĩa atongoria aingĩ mareraga makoraga. Nĩguo. Tarĩu ona niĩ gũka haha rĩ. Kaũrĩa cia nĩ ũhoro itherũ ĩtokũndera. Mareraga makoraga. Makarera makoraga. Matiendaga gũtiga ũndũ ũyũ kũũtigĩra andũ. Nĩguo. Ndimenyaga nĩkĩ kĩmagiaga. Nĩ wĩiru. Nĩ wĩiru. Ona ti ũiru. Nĩ wĩĩ. Wĩĩ. Mũndũ mwĩĩ. Mũndũ mwĩĩ rĩ nĩ mũndũ tangĩenda ũteithĩke na kĩrĩa nakĩo. Okay. Nĩ mwĩĩ. Na acaragia hingo ciothe aroraga SYMO, agacaria angĩruta kĩhe SYMO. Okay. No ti angĩhe SYMO kĩ. Okay. Nona. Mũndũ ũcio nĩ mwĩĩ. Yeah. Nĩndanyita. They are very economical with their wisdom. Yeah. Okay. They are very Ndangĩenda kũwitanga. Ndangĩenda gũitanga. Nake akuaga akamaka. Nĩ mũthũa ũkorete ũgĩ wothe wĩ kũu thĩiniĩ. Ũkarĩo nĩ mũthũa. Mũndũ ũmwe mwandĩki wa mabuku na arĩ mwarimũ wakwa rĩ. Ngĩka PhD rĩ. Etagwo Miles Monroe. Okay. Augire kũrĩa ũngĩona ũgĩ mũingĩ mũno no ũtonga mũingĩ nĩ mbĩrĩra-inĩ. By the way nĩguo. Ona. Tondũ andũ makuaga na thiri. Na magakua na ũgĩ. No iguo nawe njambĩrĩra mũndũ ũcio ndekwarĩria. Ndangĩkwarĩria. Kuoguo it's just a waste of time. Nĩ ndetĩkia tondũ wa rĩrĩ he handũ ndathire. Tũgĩkora flat ciakĩtwo ta kuma haha nginya ta harĩa nyũmba-inĩ ĩrĩ. Na ti ndĩku. Na nĩ nyũmba ya ngoroba ta 5. Ngĩũria kai haha hathire atĩa karĩ nyũmba citarĩkaga nĩ ciraka nĩkĩ. Ngĩigua atĩ mũthuri mwene mũgũnda ũcio rĩ akuire na family yake ndĩũĩ kana nyũmba icio ciarĩ ciake. Haiya. Nderĩte family yake. Tarĩu wĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna handũ atĩ nĩ wĩinvestĩte mwako. No mwaka nyoni ona no mũrata. Rĩu family ndiũĩ. Rĩu cikaraga ũguo. Cithiaga na mbere citirĩkaga cikarĩte ũguo. Ndũkĩona rĩu. Rĩu ũcio nĩ ũtonga wĩ mbĩrĩra. Ũcio nĩ ũrimũ mũingĩ mũno. No ũrimũ. Na reke ngwĩra no ngĩkahitha mbeca andũ a kũhitha mbeca akaunti-inĩ itaramenyeka rĩ. Hitha mbeca nyũmba iratũ-inĩ. Nĩ magaciona. Ona ũngĩkũra. Karoke gũre thebu. Makageria kũmĩbunja. Makamĩtua. No ũhoro ũyũ wa kũiga. Ndũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mena akaunti nyingĩ mũno na maigĩte na atumia ao matiũĩ na ciana itiũĩ. Mũndũ ũcio agacoka agakua. Agacitiga ũguo cikorĩra. Rĩu niĩ ndingĩenda gũgakua na ũgĩ ũrĩa Ngai aheire. Nĩguo. Tondũ ha ũgĩ Ngai nĩ akĩhete. I know. Ti gũthoma na ti kwagĩra gũkĩra aya maratwĩrorera. Ĩhĩ. Nĩguo. Ya. Nĩ Ngai tu ũkũiguĩrĩire. Nĩ Ngai ũnjiguĩrĩire tha. No hĩndĩ itũ gũtiarĩ rĩrĩ. Hĩndĩ itũ twanyitagĩra tũirĩtu mahuti-inĩ. Thara-inĩ. Kĩrĩa tarĩu kũrĩa kĩnangobu twateng'era na nĩgakwĩraga ndeng'eria wanyita twĩke atĩ. Rĩu nona. Nĩ gagũkwĩra. Nĩ mahuti-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ kwĩna gatuma. Gatuma-inĩ ũguo. Rĩu nĩ Airbnb. Rĩu mũtiragĩthiĩ Airbnb. Na ndĩrakwĩra tondũ nĩweka wega nĩ kũrehe topic ĩyo. Kũrehete thĩna Bishop we. Kũũ? Ndũrĩ ũrona mĩtandao-inĩ? Nĩndĩrona nĩndĩraigua he mũirĩtu ũrathĩnjirwo. Na to ũcio. Na harĩ ũngĩ mwarĩ wa nyina na kanyarĩ. No ũcio ndiendaga kwaria ũhoro wake ndikenaga. Nĩkĩ? Tondũ ũngĩrora rĩu kanyarĩ nĩ pastor, nyina nĩ pastor. Mũrũ wa nyina ũcio ũngĩ nĩ pastor. Nake nĩ mwendia wa kĩrĩa gĩkĩ. Rĩu ndaiumaga mũici na mũrogi. Nĩma.
ndakwira na nĩ mwendia o mati mwendia wa kiria wa Demengo ngiona mundu urenderia kwanza Airbnb korathaka no ndu ona kairitu gaka ndigwo karoimite ya thiriva karoimite ya thiriva kaka karoragirwo hati aremu na nĩ ndĩraiguire atĩ he mũirĩtu ũrokire TikTok ndiũĩ kana nĩ ũrerorire rũgano rũu atĩ nĩ magongona mararutwo andũ no moige ũrĩa othe mekwenda kuga no nĩ waganu nĩ waganu just make it short nĩ waganu nĩ waganu okay nĩ waganu ti magongona nĩ waganu tondũ magongona rĩ me kĩgongona-inĩ kĩrĩa mathiaga kũrutĩrwo yes koguo matirutagĩrwo anywhere nĩguo no oko nĩ igongona rĩ harĩa rĩthondekeirwo nĩkĩo na Ibrahimu akiuma kũraihu mũno nĩguo nĩgetha agacaria harĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ arutĩre mũriũ okay no ahĩtũkĩte irĩma nyingĩ agĩgathiĩ hau ona ũngĩrora ningĩ rĩu ũngĩrora na andũ aya maragĩthiĩ Airbnb icio rĩ ũngĩrora kũrĩa marakorwo moimĩte rĩ nĩ kũraihu nĩ kũraihu mũndũ umĩte Othe kagathiĩ na gũkũ anga Kilimani agaku kona ũngĩrĩu imĩte ya thiriva kahĩtũka mũndũ ũcio ti mũkĩgu nĩ aramenya athiĩ kwagana ndanathi mahoya ona ndangiuga atĩ it's an accident atĩ ndĩrathiĩte mahoya kũu ndĩrahingĩte thikũ ithatũ gũtirĩ kwĩhinga thikũ ithatũ ũngĩrarutĩirwo wĩra ũcio gĩthaka-inĩ okay rĩu nĩ waganu rĩu rĩ nĩwona ndemu ĩrĩa ya Corai yaunire ũtukũ nĩguo nĩkĩ yekire yoragire andũ aingĩ mũno ĩgĩthũkia indo ciene nĩguo ona ĩno ĩngĩ ya Kiambu ithĩ ndĩunĩte o ũtukũ nĩguo ndemu ĩkuna nĩ yauna rĩu ndemu ya waganu nĩ yunĩte rĩu ndemu ya waganu nĩ yunĩte na kĩrĩa gĩothe kĩ harĩa geraga nĩ gĩkuoywo na nĩ gĩgũthio nakĩo okay na maĩ mangiumĩra ta haha nĩ moĩ njĩra yamo matingĩthiĩ atĩ na rami makĩhuaga honi maramenya kũrĩa maragera mekũgerera mĩkuru-inĩ ĩrĩa yothe ĩkũmafavor nĩguo nona naguo waganu rĩu wotharia rĩ rĩu ũgerete BNB-inĩ aka BNB icio nĩ ũramenya raini yaguo nĩ ũramenya raini yaguo ala nĩguo na nĩ thimũ ndakwĩra maronanĩra thimũ-inĩ na ingĩ ona marakĩonanĩra Facebook-inĩ monanĩra thimũ-inĩ rĩ tondũ ũyũ nĩ waganu ũcaririe njĩra monanĩra thimũ-inĩ rĩ TikTok na kũrĩa kũngĩ rĩu kũu ũguo rĩ rĩu magĩtherera no rĩrĩ Biblia yugaga kwĩ njĩra mũndũ ageraga akona ta ĩ njega mũno no marigĩrĩrio-inĩ mayo nĩ agũtonya gĩkuũ-inĩ kwĩ njĩra mũndũ ethuragĩra na akona nĩyo njega na nĩyo yagĩrĩire no marigĩrĩrio mayo SYMO nĩ magũtonyia gĩkuũ-inĩ na arĩa marakiuga ũguo nĩ marakiuga nĩ biacara makĩrĩ tondũ rĩu rĩ atĩrĩrĩ biacara rĩ mũndũ agũraga kĩndũ akaiga handũ akendia rĩu gĩkĩ wathi kwendia na ndũgũrĩte we rĩ akĩrĩ gĩaku ndona gĩkĩ ndũgũrĩte nĩguo aca nĩ kũheo hetwo nĩ Ngai nĩguo ũgathiĩ gũthogora ũgathiĩ kwendia na ũgacoka ũkainũka nakĩo githĩ ndũrona wĩ mũtunyani ũkona wendia ũgĩtige wendia wakendia ndwendia ũtige wakendia na ũinũke nakĩo nĩ ũru ũinũke nakĩo atĩa nĩ ũru wĩ mũtunyani na rĩu Ngai nĩ ũgathiĩ ũkenderia mũndũ ũngĩ bado na no ũrendeirio ũrĩa na ũmenye rĩu he ũrĩa ũkwenderia goro gũkĩra ũyũ nĩ ũru na njĩre andũ atĩrĩrĩ waganu ũyũ rĩ no mũndũ ateithirio we mwene as an individual arere ciana ciake na njĩra ya gwĩtigĩra Ngai na njĩra ya kwenda Ngai kana nĩ ũndũ gũtarĩ mawĩra Bishop kana kuga atĩ ũgakora atĩrĩrĩ brother nĩ mũndũ akaragia mũno nĩkĩ na tiwe wika ndauga nĩ mũ ndakaragia mũno nĩ kuga gũtirĩ mawĩra nĩguo tareke ngũrie kĩũria Simon tondũ nĩ ngũĩ rĩ wandĩkĩtwo nũ gũtirĩ na nĩ ũrĩaga nĩ ũnyuaga wega nĩ ũtwarithagia ngari na ti ĩmwe nĩ thiĩte nginya kwanyu na ngona nĩ mũikarĩte wega wandĩkĩtwo nũ gũtirĩ kaĩ ũrĩa hakiri ciake iko nĩgetha uge gũtirĩ wĩra nĩkũ gũtarĩ wĩra nĩ rĩu mũirĩtu arakiuga niĩ nĩ thomire
Ni ndarikia campus. Riu thena no wanjiriria ha. Wanjiriria haria guthoma-ini. Tondu muguthomithia guthomithagio kandikwo. Oh. Ndaguthomithagio kandikana. Okay. By the way niguo. Urimu ri. Ti kurigwo ni Vasco da Gama okire Kenya. Urimu ni kurigwo agutaithitie na kioka. Vasco da Gama. Vasco da Gama ni agio. Nikundi muhuthagira haha. Witabo-ini ino. Ni okire. Ore rwanjiritie ni kiagirite guku kwa. Ningioka ri da benefitire naki. Kuwa kodi ke da benefitire naki uri. Mundu ucio ti wothe ni ndingithoma uhoro wake. Wa Vasco da Gama. Tona guthoma uhoro wa Vasco da Gama ri ni history. Niguo. Na history ndakurire ti kindu genuine. Ni his story. Oh. How did you? His story. Oh, stories here do. If his story is not benefiting me, why should I read about it? Wagirwo gutigana nayo. Ndagirwo gutigana nayo. Aria angi ni magathomera uhoro wa veterinary. Agacoka koima gicagia goka Nairobi na Nairobi gutiri ng'ombe. Nairobi town. Na thomire veterinary. Na thomire veterinary. Na tire gwongio gutiri wira. Ng'ombe na ngui icio na mburi iri ciku. Gicagi. Ndagikare gicagi. Arutithie wira kiheo kiria athomeire. Na no egutongera kuo brother. Town yo kweta rumere angi guceria ciana na gucerwo nake. Uguo ti mawira. Ti mawira gutari. No kwaria mari. Ona ni ngo support hau ri. Angikorwo ni mawira gutari ri. Giki arenderia online ri. Gatangithie the kindu kingienderie kuo. Simple. Tutihuvira indo cio online. Tau nyonaga andu mena very good use of phone. Niguo. Aratangatha kira. Taru ni na itagithia muno. Ndenda kiratu. No gwitia. Nyingiraga haha. Goria. No wina kiratu namba kenda. Njikiraga namba kenda. In short muthikiririe njikiraga namba kenda ungikorwo ni wenda kungurira. Namba kenda. Namba kenda nikio njikiraga. No Ngai ni ndathimite na mwiri. Ni akirenia tukongoragwo riu maundu-ini maria macaragio ni iritu. Tall, dark and handsome. Riu Gikuarify the ciothe. Akiuga namba kenda tondu Dagia kwa ni ithathatu. No kiratu ndukionanagio raihu wa kiria wa muturire. Raihu wa matuko. Niguo. Ndiega rora. Niguo. Koguo mundu ni atie kuga gutire wira. Very true. Kwi wira. Na by the way support uhoro ucio na njire no ri. Taru nie ni nyendagia ngari. Na nie hatire handu ndi showroom. Ni online. Gacemania na customer. Na region ati yakwa ndirendia. Ni Bishop ni ajira ni arendia gakari. Ngetha mwendia na muguri. Ngama connect. Ukaria mbeca. Nengera ikire muranengera. Simple. Andu matige kuga gutire wira. Andu matige kuga gutire wira mundu athiage kwiyuragithia, gwitemegithia. Mugutemengwo mutige kuria ikarite oro haha. Mugikirwo ndeigwa kwa Joshua wa mwisho ngaratinagio na power so. Aje ndiraiguire nake anga marekiritwo anga makonia nyama anga ciratwara guku. No riu undu uria wa nduta muno hau ni kuga atiriri. Ni rũĩ rwa Waganu runĩte. Ni rũĩ rwa Waganu runĩte. Rĩu nĩ kĩguũ kĩu. Kĩguũ na gĩko ũrĩa wothe wakĩte ngurumo-inĩ. Ya Waganu. Nĩguo. Ndathi onake. Tondũ kĩragera raini ĩyo. Na ũmenya thirikari ti nyũkwa. Thirikari ti nyũkwa na gĩthũngũ kiuga row is a nurse. Wanyitwo ũragĩte mũndũ gũtirĩ kuoerwo. Okay. Ũgĩkũrĩa. Nĩ maica. Gĩthũngũ kĩu ni Bishop ndirĩ ndaigua. Nĩ gĩthũngũ ndũ rĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ nĩ kwaritaragia rĩu tondũ rĩu gũkũ njikaraga rĩ. Andũ a kĩrathi gĩa gĩthũngũ gĩakwa nĩ anini. Okay. Koguo rĩu ũkaria gĩthũngũ cheap. Atĩ watho ti. Watho ti kĩrĩa kĩu. It's not an us. Wanyitwo ũraganĩte. Wanyitwo ũraganĩte nĩ ũrohwo. Wanyitwo ĩrĩte kana nĩ ũrohwo. Wanyitwo nyitĩte mũtumia mũkũrũ nĩ ũrohwo. Wanyitwo rĩpanĩte nĩ ũrohwo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na njanji ndathekaga nawe athiĩte thukuru agathomithio nĩ nyina agathomithio akarĩkia thirikari ĩgacoka ĩkamuoya ĩkamũne mawatho. Koguo nĩ arakũiguĩra tha nĩ ũrĩa gũgwĩka no ndarĩ na otherwise. Na ti watho wake arahũthĩra. Arakwĩra nĩ handĩke. No menye ko mwĩthire nĩ mahũthagĩra Bible. Makĩhũthagĩra. This is a full book is a book full of wisdom. It's a manual to live on earth. Niguo. It's not a radar to go to heaven. It's a manual to live on earth. It's a manual to live on earth. Niguo. Ukamenya ndagera haha ona ndaga kuonwo nĩ hĩtĩtie. He mũndũ ritho rĩake
ritahingagwo ndimuhitiirie niguo koguo haha ndikugera haha ndikugera ngugera haha niguo haha ndikugera ngugera haha niguo Yeah. we tikano anyita ndanyita riu maundu ma mothe riu urona ri matiga gukumakia na niguo ndirakimakite nginya ndireciria no nyambe thi fasting niguo ngihoere bururi tondu riu ni hinya muno kirima kwanyu mugunda na kuria Njoro kuguthwo ni rori ona ingiuma ku ikuguthaga tondu wi bara-ini haria iragera ni ma okay ku no witemire na icembe no witemire na icembe ora niguo nyawete bana icembe kwina kiria kwina migwanugu ugekira kana cumbi ithu twacunithagia ngui nithagia twana twa ngui watemo tondu matama ngui niki hindi iyo ni cia hindi iyo okay mari bega mari ndawa no ti bari riu ni kuru Simon niguo ni kuru pio na iritu ndemere u tigai mionanire no muronanira online tiganai nayo utoi mundu tia kurumirira mundu taria hau muno bishop utoi mundu tia kurumirira mundu niguo andu tiega niguo na andu magakorwo riri ni I want to add something on that cause he mutumia wahurire thimu akinjira murata wake monanire na mundurume online na mundurume ucio agakorwo ni amuria mbia muno na magibanga uhiki online ini muthenya uria mutumia ucio akuhiririe gukari kada yahuririe thimu riu mutumia ria nyitetwo ni depression ni ahurite thimu kwao akauga ni marathie ni aratwara mundurume kwao na maracie macoke riu magibange muthenya wa uhiki na nio haha online nicio date icio riu urona na andu anini ri magurukite nduonaga nyumba ngima andu othe maikarite o gutiaragio thimu-ini gutiaragio we inbox haria gutiaragio riu tugucoka twiki atia tutiro tugwika niwe ukugia ndafu as a person na akiri simple oko ndu ikuria tia gutinda ukinditi online ngakuhuthira turikanie nawe no kure na ndakwirite ni gukuhikia ona ngigirathi na kugwa ati kuria henirie akindu arojingi nduri na evidence nduri ninge watwaragwo niki nduri na evidence no ugire buasa no akaire asa no atarurirwo thuru ari asa kugu ciothe ciari intact uguo ni wendaga ona uguo nawe ni wendaga uhoro ucio uhoro ucio no wathira hatie na cira inukai no riu ni bitterness ya kuhuthirwo riu bitterness yake na ngwire undu umwe Simon ndungihota guthukia ritwa riakwa tondu participate kurithondeka niguo wanjirire haha mundu athukagia kiria thondekete we no gucamba ukaboneka wi fara okay kiria thondekete kuga ndambiririe haha nginyege nyurugu haha no nine na nginyege nyurugu haha no nine niguo tota kanitha icio ona cihurite guku cia betwo ni kiria cia betwo na media okay tondu ndina media na ndaigwika media-ini ndagia na kanitha andu magoka ni ndu wa media ndirohitia butwo media-ini iyo tondu ni media yathondekete no ithukie iyo uguo ni gutire mundu wathondekire by the way gutikire mundu ngihota guthukia gutire na ni matondu wa riri ungirora ta riu ri ungirora mundu wanathondekwo ni media icoketwe kumung'aura imung'auraga riu rimwe ona ndia wonaga mendagia migunda mendagia media-ini very true media no wenge manina imaringaga riu rimwe na ti umwe nie kana iri njui batikire ona andu matikiwe haha to magicomment kiria kiguthondekete no giguthukie nie thondeketwo ni Ngai na njiraga anjiciragia wega Jeremiah 29:11 amen ajiciragia wega na mathayo kugu nie ndia uciria twauga ati unginyuma wira tu TV-ini twaku ati ni nguthira nie ndingithira nie ndathiururukite Kenya ndari na hinya mwiri ndathiururukite Kenya kona ciothe ciaragio Gikuyu gutira andu kuria toikaine na gutire mundu wakona na crusade na kungira believe you me niguo na riu gitina kiu ndakire ngukirira nginya ngakua na gutire mundu ungiota na njira nyinaru ingikua mbere no arire ritwa riakwa miaka 20 na ake miaka 20 ni ngwire niki areka tondu agirwe kiate andu mirire tuthi Paulo kawira ore ndutete ataruo nake ararutaga reke turire thayo ndirarega
ndagirwo guikara miaka 20 andu mendaine ri niguo njigua wagirwo gukua matiganaga neo wagirwo gukua mweri imwe ongerire mĩeri ĩrĩ akue arikia kurera ni undu wa wendo yeah niguo but can I tell you something na ndikuga core no na Kenya no na Gikuyu-ini na githĩ gũtirĩ atumia na athuri na nĩ maikanĩria mena ciana ng'ima no matiarĩ na wendo okay mutumia ahikĩte nĩ ũndũ wa thĩna kana mũthuri ahikanĩtie nĩ tondũ wa thĩna marohĩtie rĩu mathiĩ Amerika kũu nĩkuo menyagĩra matiarĩ wendo nĩciatigana cirehanaga iguru kũrĩa rĩu gũtirĩ atĩ kũrĩa na arũme Amerika matiatĩ nĩ akuga marugĩrwo riko na wĩna moko na magũrũ nĩ wĩra ndĩragũtha mathaa ithaa rĩrĩa ũhũtie rĩu rĩ gũkũ gwitũ rĩ andũ aingĩ manyitanĩte nĩ thĩna no ndakwĩra nĩma ayai ndũĩ atĩrĩrĩ ndũĩ ũru wako Simon niĩ ũkaga ngwĩre ma kana mawatho macenjio gũkũ 99% ya andũ arĩa mahikanĩtie Kenya Agĩkũyũ nĩguo ti wendo nĩ thĩna wa manyitithanirie rĩu kũngĩcoka kũrorwo na kũma nĩ kwaga gũthekie kũringana na statistics rĩ na research ĩrĩa ĩkĩtwo rĩ atumia ahiku akĩrĩo marutaga mahu maingĩ gũkĩra airĩtu atumia ahiku Ngai na rĩu arakĩhika wakĩnena mũthuri arakĩruta rĩa kĩnena mũthuri na mũthuri ndarakĩrĩrũga ngiye no eremetwo nĩ kũrera ciana igĩrĩ ndĩmũciarĩre wa gatatũ na athuri nĩ makũmenya nĩ gwathiĩ ũguo ona rĩkĩgĩo atakĩmenyire Ngai karĩa atumia rĩkĩgĩo atakĩmenyire that's the Kenya that we are living in no rĩu andũ matiendaga njũke hanjuge ũrĩa Jesu ahũrirwo akĩambatia Golgotha ati kana ngui ĩno ĩtindaga ĩkĩhũrĩra ciira nĩ ngũmĩciarĩra rĩngĩ ndona ndakwĩrire mũthenya ũmwe ũrĩa ũkahatwaria ũhoro wa thĩna wa atumia ahunjia by the way nĩ ndanjikana ũkĩrega ti kũrega waregire aca ĩyo rĩu nĩwe ngĩamomoranirie maũndũ ĩyo nĩ tũkũgũtheo ĩyo nĩwe ngĩamomoranirie maũndũ kabe mũmũre agĩkorwo kũrĩ andũ magiĩka na makanyarirĩka nĩ atumia ahunjia na matirĩ na wa kwĩra nĩkĩ mũhunjia akĩrĩ mũhonoku no menye rĩu kĩrĩa gĩtũmaga mĩciĩ nyarirĩke rĩ nĩ mũthuri hihi akorwo nĩ mũrebi akorwo nĩ aragĩthiĩ na kũnja ya kĩhiko na akorwo nĩ arakũhũra kũhonoka nĩkĩ kũhonoka nĩ gwĩtĩkĩra Jesu Kristo kũhonoka nĩ gũthiũkĩraga andũ ndĩ mũhonoku aca nĩ ciĩko kũhonoka nĩ maciaro okay ndona he bata ũrĩkũ ndige nyina wero wakwa nyũmba thiga kome na atumia a kanitha-inĩ na tũtinakĩonwo na gũtirĩ mũndũ watuona no mutumia wakwa nĩarona nĩ hena change change rĩu na no imĩrire gũthiĩ kũrũa na andũ nĩ ũndũ wa gwĩcirĩria okay ndarĩ na mũndũ wa kwĩra we na mũndũ wa kwĩra na ndarĩ mũndũ angĩra mũhunjia nĩ arathiĩ nja tondũ nĩ mũhunjia ndangĩthi kwĩra mũhunjia nĩ mũthuri wake rĩu mekaga atĩa matithia Amerika kana marakĩoya mathĩgĩ mũge mawatho macenji no ndĩma no makorwo no na ahunjia o ene rĩ ona no mageragĩra tondũ nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ rĩu atumia nao vichwa ngumu akĩrĩ vice versa niĩ ngĩ mũhunjia bagĩthi kanitha-inĩ o rũcinĩ Sunday mũndũrũme ũcio nĩ ambaga kũhũrwo nĩ mũka mbara ya mwĩrĩ onake nĩ athiĩ na kũu atandĩkagwo ya mwĩrĩ rĩu athiĩ harĩa augaga ciugo igĩrĩ akanjĩria kũrĩra andũ makauga nĩ kũrikĩra roho nĩ aharũrũkire roho nĩ okire Jesu nĩ aikũrũkire na hĩndĩ ĩyo nĩ mbara ũritwo mbaru andũ nake mũndũrũme ũrakĩhũrwo nĩ mũka hau na ithe ndũrakĩona hena thĩna bishop kana ndũĩ rogatithio nĩguo ndũĩ kwa mũka no ũrakiuga rĩ nĩma nĩ gũtirĩ kĩndũ dangerous thĩ ĩno ta mũkagu angĩtonga gũkĩra na mũtiarĩ na unity mbeca-inĩ mũtiarĩ na unity by the way hau rĩ hau no arehe thigithigi
Ni njuyo na athuri ingi ni mahoyaga utuku na muthenya mutumia wake ndakanatonge kumukira. Ni undu hihi wore aramuoni. Ndwagirwo ni hoe mukagu atonge. Atonge biu no we utonge maita mere make. Oh. Ndati mutumia uri ati atumia me mbere. Ndakenda kuina rungi nie nani. Ugi ate? Part 2. Yaku ate? Tumia me mbere ya ciana. No athuri me mbere matongoretie. Okay. We ukorwo wi mbere. Ukorwo hingo ciothe wi mbere. Nake ni kumugucia uramugucia. Nake ni kumugucia uramugucia. Reke atonge nawe uthi na mbere gu save. Okay. Keep on saving. Mundurume ti kimwire giki. Mundurume ni savings. Oh. Tikio kiuga. Kiuga mundurume ti kiuga. Mundurume ni savings. No ngitoria mutumia waku na maundu meri no wagea na mutakehiko. Ungimutoria? Mutoria na mbia. Supply her basic needs. Okay. No mutorie na ngatuge na mbia no ona riu. Umutorie na mbia. Ucoke riu umutorie ningi na ngatuge na mbia. No ona. Riu tuge uriri. Ni dikora ku. No ni andu mauga ndi mwaganu. Riu ni ma. Tikwagana turaga. Niwe wauga. Mutongie na mbia no riri. Bas, mundu ucio no atoria. Yugi mutorie no riri peke yake. Ni agucaria we na mbia. We agutigire uriri. Na wa mutorie na mbia ni agucaria we no riri. Agira producer ni aratheka. Ndigwa gora meranaga. Tema ni muthuri wakwa ma. Ngai. Ni agurire ngari. Ndanyumaga mbeca ingienda. No hakinya ne haria. Ni gute. Ni karungo. Ni karungo ni gute. Ungenake akaiga ngai. Riu auga uguo. Ni wakwa ndaheaga mbia. Ona ni ndigiuga ati nginya cia micemanio. Ona ndari agurira kindu. Ni aheaga. No reke ngwire. Kuguthwo. Ai kugutha maita matano muthenya. No tukugi ukira stiu akuguthe ringi. Ni ndakira guthie kiria thibitari njurie kana he ndawa inyuagwo kana ni irio iria ndimuheaga cia muthemba ucio. Kana mundu ucio no mo. Ni riwiria nayo ye indo iria tari na mbia. Uguo no nginya umutorie na indo icio cie. Nginya brother. Nginya. Au arume ni mwakeigwa. Ndeho riu tugaga atiriri. Tiga kihiko Ngai ateithirie giture ri. Niguo. Gutire mundu ungihota gutuma giture. Mundu na hinya wake na gwiciria gwake ndangituria kihiko. To ni kiritu. Ni kiritu muno. Ino thini wa thi ndigwicire he kindu kiritu ta kihiko. Ngoma agicoka akirehe kindu kingi gitagwo last. Okay. Thini wa andu. Na niyo iratuma andu mathie Airbnb. Last. No na last. Ukona mutumia ni era muthuri athie Dubai. Na to muthuri ni akio ni athiaga ri. Agathie Dubai. Dubai ya Kenya. Dubai. Dubai ndo ni Naivasha ri. Naivasha. Karingwo wiki iyo. Kai. Agacoka akoka karekio kiria airport. Akuhurira thimu. Ukaujoe ni ndakinya. Gai. We ugathie airport no ugathie ukira andu ke pick my wife airport. Ndathi go pick my wife. No ndikenda gucererwo. Ndi go pick my wife. Na arari Naivasha. Eni. Last. Matuko ma mwisho. Last. Na andu makega kindu kingi twitaga dignity and integrity. He kivugo he handu mandiko-ini ma Ngai ndiye kana ni uguthoma ndiye kana ni nguririkana ni ha ndirikania tathoma thimo 20 muhari wa 7 thimo ni kuhinga Biblia ukahingũria gatagati ugacoka mwena wa umotho. Okay. Worio thimo 20 muhari wa 7 ugaga atia ikauga atiriri mundu wi maundu ma kihoto oria wa mithiire migima ciana iria atigaga kai ni cia gukenai tiga Bible thi mundu wi mithiire ya kihoto riu ni kihoto kirikwa wekira gia kuga wathie Dubai na wathie Naivasha tondu renda kuga maundu maya ni makauma ciana thutha tondu hau ndakigwa ciana cia gwetwo yep ciana cia giukira ha ona tiga hau kwanja Hosea 4:7 ri
Iuga atiriri. Iuga atiriri. Hosea. Hosea ni ari munabii. Ari munabii. Nabii Hosea. Kendore guku twita. Hosea inya mwari wa mugwanja. Kai eko nake Hosea. Mecirie mwena uyu ungi. Guhumburiria. Guhumburia. Hosea. Ndirakimio niki maitho. Hosea yuyu. 10:49. Tahumburia inya mwari wa mugwanja. 10:49. Tahumburia. Nagetha mwiroreri witu na muthikiriria witu ri. Eno ni ndarire kiugo kia Ngai ta ngima gikoragwo mutwe. Hosea inya. Mwari wa mugwanja. Ikauga kuringana na uria ciingiheirio ri. Mugwanja mwari wa inya. Mwari wa inya. Hosea mugwanja. Mwari wa inya. Mwari wa inya. Ukauga atiriri. Othe no atharania matariĩ tariko rĩgwatĩtio ũrugarĩ nĩ mũrugi wa mĩgate. Othe nginya rũciaro rwake. Othe nĩ nginya rũciaro rwake. Tondũ nĩagire gwaka gĩtina. Nĩagire gwaka gĩtina. Hosea he andũ yugĩte atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa mũregete kũigua Ngai rĩ. Nani nĩ ngakũrega ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Na njoke ndege ciana ciaku. Ciana ikuaga tu no gũciarĩrwo kĩmũtaro kĩa maĩ. Atĩ rĩrĩa gĩkuũ gĩkoina kĩa mehia. Nĩ cienjeirwo mũtaro o rĩndĩ. Nĩ cienjeirwo mũtaro o rĩndĩ. Cigaikara hau. Kĩguũ kĩauna. Kamũndũ gaka kaiya ngũrũ Jeriko rĩ. Ĩkĩmomorwo rĩ. Kaiya rĩ. Gacoka gathi gahithatha hama-inĩ yako rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Joshua oririe kwĩ mũndũ mathiĩ kũrũa. Kwĩ tondũ tuoragwo akiuga nĩ njiyĩte ngũrũ ndaire kũrĩa watwĩrĩire tũnine indo. Ngĩiga. Biblia yugaga ahũrĩirwo mũkuru wa Akori. We, mũka na ciana na indo ciao ciothe. Akĩhũrwo na mahiga nyuguto nĩ ciana cia Isiraeli. Na ciana cia Isiraeli, they were professional stoners. Kogo if they stoned you, you are well stoned. Yeah? Nginya rĩu karĩma ka mũkuru wa Akori keho. Wena ciana ciake na rũciaro rwake. Wena ciana ciake, ciana ciorio kĩ. No nĩgetha karaini kare ka ũici gathire. Gathire. No mwaka mangĩaninirwo othe. Yeah. Uguo tũherithagĩrio nginya mahĩtia mene na mehia mene. Tũcoke maathani-inĩ. Ngakinyĩria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire. No nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ũkũ nĩ wenda ciana ciaku igagũkenia na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũciari ta ciana. My brother. Gĩa na adabu. Gĩa na mĩthiĩre mĩega na ya kĩhoto. Gĩa na mĩthiĩre ya kĩhoto na mĩthiĩre mĩgima. Kaũndũ very simple. Nĩguo. Yeah. Rĩu angĩkorwo mũciari nĩ areka mĩtugo ta ĩyo marĩ. Tĩ nĩ arauga nĩ athiĩ Dubai na hĩndĩ ĩyo Naivasha wiki. Naivasha. Ciana ciake atĩa rĩu? Nĩguo atirĩ na ũndũ ũngĩ. Cienjerwo kana ciakĩrwo mũthingi. Nĩ enja mũtaro wa kĩguũ ũrĩa megũtũra makaga. Na baũrwerire kanitha wa Korintho atĩ gũtirĩ mũthingi ũngĩ mũgakĩrwo tiga ũrĩa wakirwo nĩ Jesu Kristo. Gũtirĩ mũthingi ũngĩ ũgakorwo ho. Rĩu we mũthingi ũrĩa wĩ naguo akorwo nĩ wa gũthiĩ kwago, akorwo nĩ wa gũthiĩ kwa rogi, akorwo nĩ wa gũthutũkania ciana, akorwo nĩ wa ũmaraya ũcio. Ciana ciothe ikũgerera hau. Rĩu cigeka atĩa mũico? Ĩgũthira. Cienda kwĩruta hau. Kwĩruta hau? Jabezu. Second Chronicles. Rĩrĩa amenyire Jabezu nĩ kuuga thĩna. Oire maitho na igũrũ. Akiuga Ngai ndathima o kũndathima. Guoko gwaku gũtikanehere igũrũ rĩakwa na ũnjararamĩrie mĩhaka. Simple. Okay. Akĩrĩkia ihoya ũguo maandĩko makoiga Ngai akĩigua ihoya rĩa Jabezu. Okay. Koguo rĩu haha nĩho mũndũ ekũraga gwĩkũra
ugekura ukeruta rurira-ini ruu rworimu wa kwanyu. Okay. Na riu haha naho ri no thina urokira wauga urenda deliverance pastor agakwa ni 10,000 hari kindu arakwenderia ndwe no ana mayurio nao ni ngoma amethima atia mayurio ni ngoma no nginya urute igongona ria nginya urute igongona ngaria kiangawe no my brother Jabezu ndakurirwo ndwagirirwo kuruta Jabezu ndakurirwo ni kuruta mbia akurirwo ni kuoya maitho make na iguru uguo no uguo oya maitho maku na iguru Aria gutire kindu Ngai ombire giguku thi gitari matu ona kimwe nyonie kimwe gitari matu nguonie matu make ore mari ihiga riria Ngai arite Musa akariria ihiga ri Ngai ni mukigua kira Musa ariria ihiga ritari matu rekiuma mai ndareririe ari hurire nguanju na rekeigua ari guthire mukwenju na ihiga ni Jesu Musa nigetha ndakanaingire Kanani ri ni Ngai kuririkana uria anogoreirwo mwana akigotha ihiga na ni eritwo uria aririe guthirwo nguanju akimatua uguo aya gutire kindu gitari kindu giothe kiombirwo ni Ngai kindu giothe kiombirwo ni Ngai ki matu okay mutindu atigire warumwo ni Jesu na magicokera thutha kiuma hatire handu thiini wa Maki 10 muheretwo ati uria ukera kirima giki uroguka na uikio iria-ini ni gikaguka koguo kirima giki matu ni otaugaga ni otaragia andu aingi maragia negatives na nime ciao gutire guide ombire muthini uthini umaga rurimi iguru rwaku okay nigetha mandiko makinyanire maria me thini wa Proverbs 18 ati rurimi iguru rwaku he hinya wa guthura muoyo na guthura gikuo niguo na uria urendete ririaga maciaro maguo yeah okay speak positively towards yourself and towards your kids okay haya nguria tirire bishop niona mundu mugima agithi nyumba akera mwana ati we ukuhura umarata nyukwa wa muikiria roho wa umaraya na ni muthuri nera mwana tewe mumarata nyukwa na nyukwa yo raiga ni mumarari ndari amuingata ari ogwake ari o nyumba na we niwe iburi ria mwana ucio oye roho wa umaraya naguo cuhite gukuriera-ini urumagirira mwana ucio ndari hindi akaganwo naguo akirikira thimo kire wa muheire kia umaraya oye wenda kuruma mwana ndumurorage gukamura ura behave ati haha ta engineer ura behave haha ati ta cerebu kana ta ndagitari ndiendete uguo urugaga ati ta pilot kana urugaga ati ta ma chef maria manene marugaga mikawa iria mene cio nicio irumi wenda kuruma mwana aiko no muhaka unogoke warumana ati komera thie na kou takata kenoga cia thiu haragane ona ruo ndakiruma my wife nie numa nyina ro muno haya na ratwira tutigakiruma nie ndi muruma muno ta ruo ndi muria hera thie wira ne njugu kana mbeca nyingi ukiria ndina cio no tikomera thie tuona kire guthukuma wakwa ndangikuruka uguo coke moko matheri niguo ai aca na mutumia wakwa by the way ni ndari athie wira njirite bai oguo bai ni bai niguo na ndareka breakfast wega aninga mona ni ciakinya thaa ciganona ni nguthie hana na thihana na niĩ na mutumia wakwa tuhuranagira thimu maita 5 kana 6 tugigatuka na ti makuria wi hamwe nao ni makurania ni urire maundu maikarite wega no wonire tubeca no woni nginya ndagika eno miake yo ĩrĩa thimũ yakwa tiga ĩ live nĩ ingia kũnengera ũgĩũka akorwo anjũria mũndũ wakwa nĩ ũrũmire kanyamu ndamwaĩ ndarĩ ai na he tũbebe ndaheo nĩ thairo wa macaũ nĩ tũrarĩa mĩtungo woka harĩa githĩ ndiakwĩra ndũkambe kũnjĩta Ngai ngũhagĩrĩre mĩtungo tũkĩra na ti mũtumia arakũrugĩra nĩ niĩ ngũre thaburia na riko nemo nĩ gũcihũthĩra na igwakwa kadĩ mũndũ mũkĩgunie muthuri atakagirwo kũingĩra riko ndathiaga ikare kũingĩra riko kwao gũkũ atakĩrĩ kwa muthuri ũcio gũkũ nĩ gwakwa nĩ ũhoro ngũheaga niĩ woka harĩ niĩ ũka harĩ niĩ ngũhe ũhoro
kwĩ ũhoro ũraiguĩka niguo ũkawĩigua. Ngũria atĩrĩrĩ Bishop na ndikariganĩrwo nĩ kũria kĩũria kĩu tondũ wanjĩra angĩkorwo hihi he maũndũ marakuma thutha gwa kwanyu Jabezu ndatirĩ kĩndũ arutire no atirire maitho na igũrũ igongona rĩũkagĩra kũ? Igongona rĩũkaga rĩrĩ nona Jabezu nĩeka ũguo Ngai githira ndamwararamĩria mĩhaka niguo akoya ndui agatwarĩra ndungata ya Ngai. Hĩndĩ ĩyo no igongona ti wĩragwo rĩu thaa ici ndũrĩ na gĩa kũrĩa no nĩ ũrerwo ruta igongona rĩa 2,250,000 nĩ gũcokia ngatho. Tiga kũnjĩra atĩ wĩna mũrimũ rehe 2,000,000 ngũhoere mũrimũ ũcio ũthire. Ĩhĩ ĩka atĩrĩrĩ hoerai wahona ngoka gũcokia ngatho. We ohana okorwo nĩmanire ikoragwo ci thimũ-inĩ ciĩraga mũndũ nĩ ũrarĩire rĩu rĩ tũma 30,000 nĩgetha ũtũmĩrwo 300,000 bunda ici kamũtangĩtinia ngiri icio 30 thĩinĩ wa mbeca icio. We have a lot of con preachers. Okay nĩndanyita arenda wambe na nĩ ũkũruta igongona na nĩkĩo andũ marutaga magongona ta mau na magakua kana ũkaruta na ũgathĩna piũ. Nĩ kanitha ĩrĩkũ ũrĩ wathiĩ ũkaigua mũhothi nĩguo wanjagia mbere ya mahunjio? Nĩ mahunjio mokaga mahunjio nĩmo manjagia koguo tũgĩthiĩ kũhotha rĩ wathiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waigua. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ kĩrutagwo kũ? Wathũkũma kĩrĩa wona rĩ ndũngĩruta mbere gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ ũyũ ũtarakĩmenya ũkona kĩ. Hau akĩrehega biũ ũguo rĩu ona haha waruta igongona nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai agwĩka. Ngai nĩ ahonia mũrimũ Ngai nĩ andathima niĩ na bamĩrĩ yakwa nĩ tũgũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ ndĩrarĩ mũrwaru na rĩu nĩ honete. Nũ ũrahonirie nĩ Ngai. Tũgĩthiĩ nyũmba ya Ngai tũkaruta igongona. That's how it should be. Nĩndanyita That's how it should be. Andũ matikĩrĩtwo maũndũ maingĩ mũno gũkũ. Ni ũndũ wa ũrimũ wao. Hasira ya mkizi ni bahati ya mvuvi. Niguo tondũ nĩ maregire gwĩthomera kiugo metagĩrĩra they are spoon fed. Nĩ kũheo ũguo nĩ kanyoni karĩa garamagia kanĩaga kaigua gĩtara kĩa hutio gatie kana nĩ kĩhĩ kĩrenda gwĩkĩra mũthanga kana nĩ nyina yoka ĩtahĩke kĩrĩa karĩ heo kĩrĩa gwathamia kanua. No angĩnyona tarĩ desperation yake mũndũ wĩna hakiri ũraruta wĩra airport wĩra wa ndege agacoka agathiĩ gũkuĩra Sakahora nĩ kĩrĩa tarĩ kwaga hakiri. Ũngĩtonga wĩ mũkĩgu ndũhĩgaga ũtuĩkaga kĩrimũ gĩtongu. Ũguo nĩkwo irimũ ndongu. Mbeca itiohĩgagia mũndũ. Aca ona he mũndũ ndaiguire kĩgona kĩrimũ nĩ gĩkũraga kĩrimũ gĩkũrũ nĩguo. Ũguo nĩ ũrimũ wao ũrimũ wa kiugo. Na nĩma tondũ ũkoraga andũ arĩa marauga ũguo matunyĩtwo rĩ ũragĩkora nĩ mũndũ wĩna indo ciake. Tota mũndũ ũgĩkwĩra atĩ we araigua gũthiĩ America agatuĩke successful gũkũ arĩ gũtirĩ andũ successful mekuo. Ngai akomaga America. Aca ũguo na kũu nĩ harĩa woimĩrĩire harĩa ndoimĩrĩire no harĩa one marĩ ũhinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni ndĩho ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia ĩndĩ nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja yoro rĩa maya akĩndũgamia wega njĩra ya ũthingu. Harĩa woimĩrĩire nĩ hamataga mũno. Wamenya ũndũ ũyũ waumĩrĩire ha nduonaga nĩ kũrĩ andũ angĩ mahonokaga ũmũthĩ next week akahingũra kanitha. Agũthiĩ kũhunjĩria andũ kĩ? Na andũ magoka akĩrĩ na mbia. Nĩ ũndũ wa mbia na akauga no ndĩrakire na mbeca ciakwa niĩ ndinetia mũndũ. Nonayo na agacoka akamaheaga indo mũno makĩinũka. Koguo matiũkaga kũigua kiugo moka nĩ kĩrĩa mainũkaga nakĩo. Nĩ ta arĩa marũmĩrĩire Jesũ nĩ ũndũ wa mĩgate. Tio atigagĩkinya akinyaga mbere inyuĩ nĩ ndamũmenya inyuĩ akinyaga rĩrĩa makamenya ma nĩguo
No no kaba andu makurumirire ni undu wa kiugo. Just because of the word. The word. Niguo. The word. Aria ngeru matuikite jaji. Gutuanagira macira. No na kuria mena SYMO guo. Tau ni muriu. Tau ni ariu. Mundu ndari kirabu. Ndendagia njohi. Niguo. Ndekunyonete ho. No tondu ni athuire ri. Ni arenda athurwo ni mundu ungi. Kana tondu ni aiguire. Kato ni aiguire. Kato ni aiguire handu twathiete ruracio ri. Ni ndanyuire murati na ngirathi. Agiciria gwe murefi. Kura gwe murefi. Atiriri. Ni ndio. No tore Samson oragire thigari 10,000 na ruthia rwa bunda. Jesi itu ndeheagwo thia cia bunda. Mathinjage bunda. Moraganage nacio. Iraigua. That judgmental kind of a thing. Kana agakuona ringi na ngari ni uguo wi. Mundu ingi murutaga wira nacio. Urohetio butwo. Cionaga taru nona guku ma TV-ini. Andu acio matiendaine. Andu ma TV-ini. Cikoragwo na wiru ta na kumenana na gucarania na kuria na guthianira na gucambania. Taru kuria guothe ndanaruta mawira ri kuri mundu itangingeithia. Niki? Taumire. Rũĩ nĩ kwa nyina. To nĩ gwacio. Ka nĩ gwacũwe. Nĩ tuhakiri tuigana. Yani mundu nĩ kwandĩka. No menye no gĩbutwo any time. No gĩũkĩre rũciũ kĩrwo ndũrĩ wĩra we. Nĩ tuhakiri tuigana ũguo. Rĩu reke ngwĩre. Ona ndũĩ mabutagwo atĩa? Ngũhũthĩre terminology njega. Your program is not delivering. Nekerwo hĩndĩ ĩngĩ. Ndũkanaingĩre mũrango ũyũ. Your program is not delivering. Rĩu arĩa watiga rĩ. Monago hana. Na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mũkombori tau niĩ nyinũkaga gwakwa. Nĩguo. No kĩmũndũ kĩa gĩtingĩngeithia. Na actually umenye rĩu we ona nĩ gũkĩandĩkwo wandĩkĩtwo na nĩ contract. Nĩ hena tofauti nene mũno. Nene. Wewe ni watho-inĩ. Ũrĩa watho-inĩ. Niĩ nĩ contract. Ona ndoraga tũgĩthi mĩgithi tondũ twathiaga mĩgithi mũno rĩ. Ithuĩ twaheagwo ngiri 40-60 na wacio permanent maheagwo 4. Na rĩkorwo na matirarĩhwo we ũkĩandĩkĩtwo nĩ kambuni. Na nĩ egũkũmena. Na akũnyarare na onetwo ũtarĩ mũndũ. Rĩu we rĩ ũgaikara. Nĩkĩhega TikTok ndĩrekire ndĩraiga atĩrĩrĩ. Niĩ tũbara tũnini rĩ nĩ ndaremirwo nĩ kũrũa. Nĩguo. Ndatigĩire andũ anini. Niĩ ndanene. Twakũhakana ndoro. Tũbara twakũhakana ndoro rĩ. Niĩ ndenda andũ ena thirikari. Ndehete maguta ma 17 billion. Thirikari ĩkambe kehũgũra ũguo nĩkĩ gwathi na mbere. Nũ ũcio? Yarĩ kũ? No tigũkaga we Mankush we wĩtua Bishop we nĩ ũnyua njohi nĩ wendete atumia wendaga nyende arũme ta ndĩrakuonire na mũirĩtu ũrĩa waku mũgĩthi harĩa village market. Mĩro wakwa. Mũndũ ũcio nginya nĩ mũmaraya atũraga gũkũ na hiki. You see? Rĩu rĩ andũ nawe rĩu ũngĩmenya nĩguo mahana rĩ mũndũ amaheaga kĩharo kĩnene kĩa ngoro. Mahe kĩharo kĩnene. Reke ma exercise rĩrĩ ũrimũ wao. He mũndũ ũrĩ kũhatĩka ũrĩrĩ. Gũtirĩ. Thumbũragwo nĩ kĩrĩa gĩkũhatĩkaga ũrĩrĩ. Na korwo ndũrĩ nginya gĩa kũhatĩka ũrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ gũthumbũraga. Gũtirĩ kĩndũ kĩragũthumbũra. Ũthumbũragwo nĩ kĩrĩa kĩrakũhatĩka ũrĩrĩ. No ti indo ici ingĩ. Niĩ SYMO ndũngĩngia. Aca. Ka twĩ nawe ndagĩka cigana. Twĩrĩgaine rĩ by the way. O last year. Nĩ tũikarĩte. O last year. Can you imagine? Twĩrĩgaine last year. Twĩna mwaka tũtarĩ tuonana. Njoke niĩ ngiĩke nĩwe. For sure. I think ukorwo ndi mundu mukigu muno. Na ngarakaraga muno ndona ukirekondi TikTok cikirorerwo. TikTok. Ona he muraigire riu andu marumagirira one keugaga. We ugaga wega ri. Ona ngike imwe ituraga i0. Arumirirwo ni andu igana. Makaihuri andu andu mendaga waganu na ni mwaganu. Nduthi uhunjie. Utari mwaganu no uma kuhoya cukari ri. Diana ngirathi ukiuga nginyania cukari ha mari ithi-ini. Gakoya. Ito kiru wa marumire muno. Ndagire atia? Nginya woro anga ndoe gwithamba ku. Ora prasta. Anyujile. Na no ndaikarite haria ngirumana. Kenua. Kenua. Na nginya ni kenua kiria tathambitie. Na nikyo nyerete kuruga wajiko. Ndaigua riu kara ramainire. Karigo. Kare hau njuwe atia na wanjiriria kenua. By the way. Peke. Imagine. Na ningi mera mukinyi uhoro. Nduthi ukinyi undu mwega ungoni. By the way. Riu kwaria ma. Riu turaria haha SYMO. Ni hagirite mitungo i gasi iguru.
tukirikia turie mitungo unywe mai ona ngithie riu na ku wa umwe irio ni unire kwa muthe ya mundu ngecoke hanake ri mundu cio ni anyuire muno kai atiri kadi mwana riu kwaria mari nyunite miaka 60 ndi mwana nduri mwana na ringi mundu uragucuka no wa miaka 20 na 25 riu ni no gakia ndoro na ciana nie no imagine atiri mwana wa miaka 25 miaka ria wikarite riu no oraria ndeto ciaku haria akigeragia gukuruka uria akigeragia kununga akigeragia kununga we uguo weka rorete jana teno riu yuka gugutara ino na enda mbara ya mwiri riu ni jo amaguthana ni acirira kiningi akue riu ndago mukire silence is never misquoted SYMO silence is never misquoted okay nobody can misquote silence just keep quiet ignore niguo githugu kiega tuga hang it loose and let it go what let it go hang it loose and let it go niguo ndi kana anyita ugeterera akinye hau etagirwa akinye hau niguo ngai athingithagia mundu brother ukagia value na andu aria angi no na kia wonaga maikarite kambi kwanyu acio niguo tatia kumatharau brother ati athingithagia mundu ukona value ya andu aria angi uthingithagio ni ngai ukona value ya andu aria angi ningenda hau hagakinya nona ta mundu icio theru CTV ni kirohitia kibuto wira acio mokiona makimbagikigeithia kenge macaria kigeithagio no ona akiri niwe ona he tariu he jana ingi twaturaga nacio kuria Simba Center ciandikwo tugiciaga riu cia butwo riu ni hindi cirorire riu gathuri muturaga atia ndituraga uguo ndoi ni urimu watongoragia au hena githomo kinene muno kinene na andu kuriana wira-ini guthianira muno na ndurathira mundu abutwo uriage mucara wake actually ona ndukuongererwo no wiki ndukuongererwo no wiru uria wina guo ndurenda kuona mundu ucio agithrive nie ndicindanaga na mundu nie ndiwe ngari yaku rutite kombia niguo tia kwenda kumenya kuria nani yakwa ndutite we ikara live your life and let me live my life niguo tondu na amenya ti ati ni ukugira honeyo ona ndenjira nginya andu aitu nie to muhaka tukorwo twi ndugu andu anyu eni wabori angi uiru ajagia ku actually wabagia na andu aria makui ko tajagia na andu anyu tuticemanagia mathiko na to mwaka ngugeithia na ndoka mathiko nima nguko na tumai twakwa tumai uguo niguo no kunyo ndiranywa na still na nginywa mai no ndicukwo no ndihone matukanagia njohi na mai kana ndona riu ndanginywa mai guku ira ni Gilbis na kwaria na watumura mai uguo makiona mai uguo kinyo no kona mundu mwe etwitekere ta mai good ndiru ndikugucaria agucaria kamwe ndinyuanagira mai na mundu ndinyuanagira na nduira oe mai cuba wajitia mai onyuete the good ni raimaji kwanza ni ora nginya ndai na ndafu tiri ni mundu gucaritie agagwetha kinya ni muhinju ni muhinju ni gugukua na andu acio makoo maria nogwe ni gukuania maundu brother wenda kuhuthirwo ndu igakuria thi iga maundu thi kuria ni muritu ndu ngimota na riu gukora akuite kuria agakua SYMO agakua mundu SYMO agakua ahinjire na niguo araria na kinya ndari ni naku na higo ciothe athie he mundu ngiri atuire na kirira kiene na andu acio ni ndameherire in my life ato mundu twacemania enda kwa cia SYMO ana cia kamburi wanyu ni nyonaga uria wikagia mundu we nie nguikagia uru to nie ndungi nie tutigeikara thi to discuss mundu nie ndi na time iyo no niguo okoro ko hari nie utari na we na to discuss mundu please ana ni nyu ndirera niguo don't come to me very true I sincerely I don't need you yeah kwaje no igwe niwe woka hari nie niguo kugutinda oka hari we gitie guka hari nie kundehera horo wa SYMO kinya unjirage na ihu SYMO ndu na gore anire ni ihu na ona ni ihu uri kai ni ki ginya mundu memori kiuge na ihu
Ngai. Nikio nyenda gwikara tumaica twakwa. Githĩ nduona? Njokaga gukora guku. Tumaica twakwa. Ndaigua nĩ ndenda kũgĩra kĩndũ supermarket. Ngarumia mũtakaya ũrĩa. Ugathiĩ. Ngaguthuka na ngeta tũguka twakwa. Ukai mũndũ are. Jete umage hawa gathiĩ mũngetho wathiĩ kũrogotania ndeto na kũu. Ciake. Atakĩrwo mũhakanie ndĩ nyama bucĩrĩ within. Tekana mũndũ akũhũragĩre thimũ. Gũthiĩ kũgũra nyama ngoka ngakia gathagiri harĩa. Okay, ukerugĩra. Gĩkũhĩhia. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrĩa nyama hiũ. Ĩrahĩa ũkĩrĩa na twana. Nĩ nyonaga ũgĩtuĩka ũguo. Kona nginya mũtumia nĩ oka na thani yake. Ũkamũhe. Karathi hau mũndũ wakwa. Ndakũrutire kũraihu. Oya. Tũnyama. Nginya ũkaigua moiga Ngai kayathira na ihenya atĩa ngamera kei. Ĩrai ĩngĩ. Na ndamenya matikũmenya kũgũra. Ngamera ikarai hau. Ngai ndĩmũgĩrĩre ĩngĩ. Nĩguo. Karai thia nĩ tũrĩe. Twahũna tũgathi nyũmba. TV. Tũkerorera. Tũkabanga rũciũ tũkaruta mbeca kũ. No ni wa gũtinda atĩa ngamũining'ania. Ndũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũhũragĩra thimũ papa sire akũhe mũcene. Na agũbangĩte ũguo na akagũra credit. Na niĩ njĩtĩkaga rĩa mbere ũguo. Hello. No akĩigua. Atĩa. Ng'ania rĩ. Ngaiga thimũ thĩ ngathi kũruta wĩra ũngĩ. Ũkamĩtiga hau. Nĩ aragia. Githĩ ti thimũ ekũhũra. Nĩ niĩ ekũhũrĩte kana nĩ thimũ. Nĩ thimũ akũhũrĩte. Kĩmĩige thĩ. Akaria. Thutha ndagĩka 10. Hello. Ndaraigua mũndũ. Nanga nĩguo ngũcoka gwĩka. Ndũkanarenge mũndũ. Ngamiga hau thĩ. Tondũ at the end of the day rĩ, ona andũ no ũrĩ mabatara. Nĩguo. Okay. Ndũkabatara andũ. Na pati ĩno rĩ, entertainaga rĩ, no ĩgoka. Nĩkĩo ndakona gwanyu gĩcagi. Anake acio ona kambĩ. Ta wathiĩ kũu ta merage jeshi gũtirĩ ba. Na matirĩ maiganagwo nĩ 50. Marĩ atatũ. Ukamahe makenda kwa. Mahe ona 200. Mere nyitanagia 5. Nĩguo. Kamahe merĩ. Yo nĩ mĩnyondoro ĩrĩ. Makahũrana marĩ ithi. Nĩguo. Rũciũ megũtũra makoinaga. Na nĩo makenja irima wakua. Ti pastor. Ndakwĩra. Ti andũ a Nairobi. Nĩ akũgĩcagia. No magacokia tĩri. Ta nĩ maheo gĩtĩo. Nĩguo. Na kũngĩaka ta rĩu. Mũndũ wa Nairobi egoka kũhoria mwaki. Mahoririe tene. By the way nĩguo. Mendaga gĩtĩo. Ikarani na andũ othe. Niĩ handũ ha kũnyenda rĩ. Kaba kũhe gĩtĩo. Okay. Nguhe gĩtĩo. He gĩtĩo. Gĩtĩo nĩ kĩgoro gũkĩra kũnjĩra nĩ ũnyendete. Gũkĩra ũnjĩrage na mĩromo. No ngoro ĩrĩ mu. Gĩtĩo kĩgoro na gĩtĩo ũrĩa ũragũtĩa nĩ ũrutaga thogora. Okay. No ingĩkwĩra nĩ ngwendete nĩ ngũthiĩ ngũhĩa. Tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ĩno akĩruta. Okay. Torĩa nyendete nyina ngaruta. No tondũ ũrĩa hete SYMO gĩtĩo. SYMO nĩ makora mũno agoka kũnjetha. Nĩ ma. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo. Gĩtĩo nĩ kĩega gũkĩra mũndũ gũkwĩra I love you. Nĩguo. Okay. Tondũ gĩtĩo gĩkũnjanĩtie nginya wendo hau thĩiniĩ. No wendo no wage. Ningĩ nĩ yona no wende mũndũ na akorwo wenda kwendete. Na nĩ mũtino kwenda mũndũ ũtakwendete. Nĩ thĩna. Ũkũgerera ruo. Ndingĩkwenda na ndũnyendete rĩ. Niĩ njikaraga haraya. Ngarĩaga tu kĩrĩa ũraruta. Presence yakwa nĩ tiga gũtinda ĩkĩoneka. Okay. Niĩ nyendete. Ta rĩu kũrĩa hunjia ingĩ mũno nyendete. Na tũnyamũ tondũ no mũhaka ndĩrorere. Okay. Nĩ ndĩmendete na nĩ njũĩ ndanyendete. Okay. Ngũrie kĩũria. Gĩtarĩ personal. It's a personal question. Na nĩ rĩu nĩ ngũcoka kũria andũ ciũria 5. Mũhunjia waku ũrĩa favorite mũno nĩ ũrĩkũ? Mũhunjia wakwa ũrĩa favorite Kenya kana nja ya Kenya? Kenya. Amba ũnjĩre Kenya. Kenya mũhunjia wakwa ũrĩa very favorite rĩ. Nĩ Rai. Rai. Okay. Kĩrĩa? Ona ndanjũĩ. Ndakũĩ. No ndimwendete mũno. Nja ya bũrũri rĩu kĩrĩa? Nja ya bũrũri rĩ nĩ nyendete ahunjia aigana ũna. Nĩ nyendete Mike Murdoch. Nĩ ndendete mũno Miles Monroe. Okay.
na nĩ nyendete TDJX ndimuthikagiriria muno na nona riu ure maramuhura riu na muthuri mukuru rorete kuritaya ni arambirie kwirwo maundu mangĩ anjie kwirwo ariaga arume to mundu gucaria guguthukiria no akorwo kana niguo kana tiguo akorwo ucio urari uguo na aria marari uguo matia participate te guthondeka TDJX niguo matingihota kumunina nyingi riu muthuri to ucio ureciria weri miaka iri ikarite akihunjia ri mundu ucio na ground ihana atia ground yake ni very strong ukamithukia ri you can't shake it nitakugeria titakunjetha ukanjaga ukauga kuria ni mwaganu one kuria ni anyua njohi mundu ucio na bangi ni anyuaga maundu macio mothe raria ri aiko wi mundu mugima biu wina hakiri ri kotangiuka undore haha unjire uguo na wewe wi mugucia wa bangi we uke undore uguo turorane uguo utie utiro kerie tunyamu-ini tutu twa wana niguo ta mundu utari na ugane huraga umaraya ri uka ngora Bruce Spring reke ndikie githomo tondu woka githomo-ini ni ukuhurwo ukututhwo muno ni security niguo ugwire wauma tareka turugamane ni urareire njoki wa nyina akeria otiga umaraya muthuri mundu tiga umaraya ohoro cio ndahirwo ni njoki wa nyina akeria ni makani maheni no maundu macio ni makani maheni kuria riu ri ona kana ni makani maheni ri aja akiuria kiugo guteithia nake kana renda kumenya wiki atia wenda kwaria uru ndaririkana tahe muthuri woririo handu ngiguorio kai ng'ania kai mukoragwo na ng'ania riu akihuthirire kiuria kiu kai uria ng'ania ngigua muri uranjuria nguria kana ani mutumia wokite guku I remember kwari tene 1989 89 ni 89 akaja ndeiguire ati nirahirire ng'ania ihu ngimura indiramuhirire ni urenda reho arajereirie mwaka uyu no riu ri uroria ndagikarania na mundu ni ugikamenya ni nguthiete gukomana mundu ri githi ndu ugituraraga ugikora ni nyua njohi ri githi ti kirabu ngigukorire ni ma maundu mangĩ nĩ make na arume no na arume nĩo rĩu matunyire atumia njuku rĩu nĩo matwaragira aka ona mundu meikarĩte na muka mundu meikarĩte na muka akĩmwĩra tumbo ũthoni wa njira waje by the way arume nĩo maheaga akamucene muno tarĩ ciana gukira rĩu ona atumia matikona mucene ta arume niĩ tagĩkĩnjĩra wĩ mũrungu ĩtigĩre ni ha atigiraga kurua ni haha kurua ti haha ona mundu rume piu aranyua cai metha-ini mena murume mena muka kimwathira ke uthoni wa nyina wa Jerira kuri aranyuire ngirathi ici cia muratina niguo ici ndiroreire na mama akwa riu ni wera muka na no ko nginya nikiroete ka video riu ni wera muka ndirona ukinjoya video nie ndirona wikite thimu uguo mundu athia kumietha mugunda kana ruwi na ndikorwo na thina na mwiri aca ugakora muthuri heire mukamucene na ringi muma mburi cia kiama muka akamenya maundu maria mothe kiama-ini gukwiragwo na no kwaragia na no nyuire muratira no utananyua ugicoka wakiona giukite giguthekie kiucio no tumwete atia kigui tiro mwitete atia kirio etahikaga na ekaria matahiko mayo ni ma ati nginya ni rahigaga irikinya nyumba rikinya ri akoigiora ona kuria akeina ndasi handu maimo thoni riu no thoni ndi MC ri ona ndaina na nyine atia ri wathi kwira mukaguo ki atumia twagirwo kumera atia ungikaigwa muthuri wako ikora reto ta icio come on be a real man wanyona na karima tia gutarurania itina riakwa rionwo ona wewe na rio ni kuhumbirwo humbirite ona kena rio ni SYMO ta wimenyerie ri wenda gutura na thayo kuona andu ha makuhumburiirie
Okay. Tiga kwenda kuonana kuthi. Guku mahumbirite tiga. Au, ora to ukimake muno. Guku mahumbirite. Ukiumbũranĩria. Oi. Kai. Ye? Ni tani ukiumbũria na guku na njira nginya kunyitwo na borithi Nairobi. Ngiuria mzee simama. Mbona unabeba silaha? Ngimwira abadi si silaha ni mwili. Ucoke umbũri. Ngiye mũthigari akamaka. Eni. Atera guikie guko muko. Nyeni rungu. Wewe iko wapi? Oneru reke ngwire. Nona rumiario tera twaritie haku maria twikarire thi. Nino niwe teithagia andu. Andu matitira magiteithio ni history ya uria wekirwo. Okay. Uria wekirwo Kataro ni boss yaku ri. Ndiraguteithia. Okay. Uria wekirwo ni headmaster kuru ri. Ndiraguteithia. Not helping us. Ni maundu ta maya. Uria wekirwo ni muthuri gwa kuingata na akindi indo ciothe na agicoka kendia kieya. It's not helping us. No urero tiga muhara. Niguo. Wa guthi gucuka SYMO. Wa muona na muiritu are ngari-ini. Ugucuthagiria yake. Gathio kiuga SYMO ni mumaraya turagia hiki. No maraya kai marahuragirwo ngari-ini. Ona niguo uragia njeri wanganga ngendie kwanza. Ogetheka twi ngari-ini atina ni wagia nganja. Gwenda kuria ihini atia tungekire ngari ibara. Thibindi 80 unjaragia wigune nake. We highway speed ya igana. Soka guthi kwera muko wakwa ati twahituka na kiugo no muthekera maratheka ngari-ini iyo ni ndagia na nganja muti wakwa ni munyugi ati ngucomora o ugekira mwena uyu taerio we riu giki nikio kirira niguo giki nikio kirira kiria gwatirire haha ni kwagiria heani akirira niguo na by the way nyambe njarie haha ri ni ndirenda twikage show ino live na no nyende mundu ungi to sponsor tukamikaga live na tugakorwo na guest na andu ta audience ya andu ta 20 uguo tukametaga ungikirutira go sponsor show teno tugokaga tukaria ri mugokaga mugaikara hau mundu akoria ciurie arenda ri na ni ndienda no tuguta no tuguta twendaga guteithanio ona kavangirute twaguka twagucoka ukakihe ere yakuma na twaguka tungigure nini yagukaga kana ngiukaga na nduthi nigetha ndugakirihe ndigatonge nini ndireririe undu ucio muno tondu riu ri ni no taru no ndi haha kwina andu ingi muno mangienda kuria ciuria nyingi muno taru handu hau he handu twahutia muno taru ginya he handu ugire na tutira teterithia hau atumia aria me kihiko-ini nio mararuta mahu muno na tondu ndarenda guciara na wagweta handu na taru he kihiko njui kirathirire tondu mutumia ndarenda guciara gugitura haha na miaka 3 na riu nduri we nyondo itikagwe ngai angiendaga citure irugamite githira angiaciikirire mahindi Kenya muyuthirwo ni ciana ciarikia muthuri athira mbere aya nikio citekirwo mahindi no kai magai agangai akiumba mundu no ngiruta ihu no iguaga irakigaithitie by the way na ngai ni abacirire muno akiumba mundu ngai riu ngirigwo ri ona thuri agithia moragite kahora ini guku ngurumo riu gatigwo nginya atiri undu kahana thaa kiria 6:30 na nginya unonire ni hamenyire ngai ni amenyire atirituraga ategetha thita thia ngai ya ni gubacirire ni kiugire akiumba mundu ni abacirire ona kodera mundu ria inyama biu ona niguo njira thuri kiama-ini ria inyama biu ngai anjia kumumamora ndu yanjagia na magego by the way magathira makauma kagiria agathia gekira mangi akamaruta gotuku aya mamucirika wakwa marakuitwo ni mbea aranyamakite okire atari kanitha mathiete na mbea we au ndio anjiguithagia we ni amaikirie gikombe no ndana makora no akorie gikombe kigwite pastor umenye uria nguona mago mangi ngimura tuthanagura mangi ri abothi ucerie rungu ruorire ku niguo ahurire thimu Tuesday mande atindeta nyumba ngimomora nginya makotoni maya akija mundu wa ngai mahoya maku ni makinya na no igwo ndirahoete ni
Ndia mwite caria. Thiu carie. Enda muhoe. Uguo ti maundu mothe marabatara mahoya. Mahoya mabataranagia handu hanini muno brother. Matibataranagia uria andu meciragia. Niguo. It does not work like that. No. Okay. Yeah. Wow. Otherwise dia kena. Ona ni ndakena muno Bishofu. Thank you muno. Ni ni unogoraga na njeragira kaingi. Ndi guceragira. Njeragira kaingi. Na andu ene marakumisite muno. Na ni ndakena na ni ndaigua wega. Ndaigua wega. Na he mwiri tukwaza kwenda. He thimu yo ore kedanyanirire. Arenda wanirire. He mwiri tarapero. He mwiri tu kwendete muno witagwo Shane. Shane. Ni aranjirite mawarega kurehe man kush. Ni tukuhitania. Na tuma na andu gakundi we. Like akire ngiri mugwanja kana ki. Na igana. Imanjia guikuruka. Ndatwarikia. How tuma TikTok live mwena uria wa. Ni mwoke kindu namba yakwa ya thimu ni 0723 905852. Shokera 0723 905852. Thank you. Yep. Ni namba ya Bishop. Ni namba yako. Haya, thank you muno we wakorwo wi hamwe na ithwe na ni njui ni wakena na wanogoka na andu aria marakinjirite ndimurehere Bishop. God bless you so much by the way na ni undu wa ukimwitagia na kumurehaga na kumwendaga muno ni ndirona ona andu angi makiugaga Bishop aragia ngaragia Bishop wina mafansi maingi muno guku na ni thimu iria hurirwo ni undu waku na nginya message cigakomenta gwangano-ini ingi guku ni ndorire andu ni makwendete muno na riu ndikwenda turanagwo nake muno. So thank you so much na ukigene ihinda riega na nguraga wakinyita video teno tondu video no ni ya bata na ina ciugo cia bata na cia goro ukamikaga sure ni urashare na arata aria angi ugashare platform ini ciaku ni ndikoragwo hingiririe mundu gucia kuria kwenda wenda gutinangia wikire TikTok fanya hivyo na ukitinangagia haria hega to gutinangia haria haririo uru tondu video ina information ina knowledge iguru muno. So God bless you so much na nitumwendete muno mugie na ihinda riega. Thank you. Muriega ngetoka Mauka Mori kuma Tayari Land and Housing andoka gugwitira matu Kithioko phase 7 guko tutinitie broti cia 50 by 100 title inclusive tukendia cash price $130 na wa installment $150 wa installment ukubuku na $50 balance urihe na mieri 6 kundu guku kwina neighbors kwina mai kwina mathibitari kwina thitima na ni kundu ungigura no seto immediately tukinyire na namba itu ya thimu 0715999909 na utucerere office kuria Thika Mco Plaza building room 302. Karibuni wote Tayari.